Ndeto cia kũmakania na iria irĩkĩtie kũhithũrio nĩ atĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ arĩkĩtie gũthitangwo igoti-inĩ nĩ mũndũ ũretwo Frederick Bikeri nĩ ũndũ wa Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkorwo akĩrekereria mĩario kũratuĩka no ĩrehere bũrũri ũyũ witũ thĩna. Itanakũmenyithia na nguonie mĩario ĩrĩa ĩgĩtũmĩte Deputy President Rigathi wa Gachagua akorwo agĩthitangwo kana akinyio igoti-inĩ, na nguonie ũrĩa Akenya marakiuga thutha wa kũigua ndeto ici cia kũmakania, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre ũkorwo gĩgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ndũgakĩriganĩrwo ũkorwo ũkĩhihinya gakengere nĩguo kamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkunũka gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũthenya wa gatatũ kau karakĩhetũkire, Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo akĩaria thutha wa President William Ruto kuga ndegwĩkĩra kĩrore finance bill ya mwaka wa 2024 kuona Akenya matirakĩmĩenda. Na Gachagua akĩaria mũthenya ũcio nĩ akorirwo akiuga ategwĩtigĩra kana kũgũagũa atĩ Noordin Haji ũrĩa nĩwe mũnene wa rũhonge rwa NIS nĩruo rũgĩtagwo National Intelligence Service nĩwe ũbataire gũkuithio mũtharaba wa indo gũthũkangio gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩyo kũrakĩrĩ na mĩrũrũngano kuona ndarakĩruta wĩra wake ũrĩa gũkĩagĩrĩire, ũrĩa nĩ wa gũtaara President William Ruto na kũmwĩra ũrĩa ground gũkĩhuana kana kũrakĩhuanaga, na Kenya matirakĩendaga finance bill ĩyo ya 2024. Gachagua ũkorwo no ũririkane wega ta wega nĩ athire na mbere na agĩkorwo akiuga atĩ Noordin Haji abataire gũkorwo akĩrizaini kuona nĩ araremwo nĩ wĩra wake akĩeherere gĩturwa kĩu nĩguo wĩra ũcio wake ũkorwo akĩheo mũndũ ũrakĩmenya ũrĩa ũkĩrutagwo. Thutha wa Gachagua gũkorwo akĩaria mĩario ĩyo, rĩu mĩario ĩyo nĩ ĩtũmĩte Gachagua akorwo agĩkora haceke kuona hena Mũkenya ũragĩtwo Frederick Bikeri ũrĩkĩtie gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ akĩenda Deputy President Rigathi wa Gachagua akorwo akĩoerwo makinya marito ma kĩwatho, kuona mĩario ĩyo ya Deputy President Rigathi wa Gachagua kũringana na mũthuri ũyũ ũragĩtwo Frederick nĩ mĩario ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ Deputy President wa bũrũri oro wothe. Makĩria ma ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Frederick nĩ agĩte na mbere akorwo akĩra igoti atĩ mĩario ĩyo ya Gachagua no ĩtũme Noordin Haji amenwo na njĩra nene mũno mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ mĩario ningĩ ĩngĩaga gũkorwo ĩkĩrorwo wega no ĩtũme Kenya ĩkorwo ĩkĩgĩa na wagagu mũnene. Frederick akĩenda Gachagua oerwo makinya marũrũ ma kĩwatho nĩ kwaria mĩario ĩyo yake atarĩ na kĩharĩro. Thutha wa ndeto ĩyo gũkorwo ĩkĩyumĩria na Kenya kũigua Deputy President rĩu akĩrĩ haceke nĩ ũndũ wa mĩario yake, Akenya nĩ manjĩtie gũkorwo magĩkĩruta mĩhwa mwanya mwanya. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩkuoti andũ aiganona ũrĩa makĩrĩkĩtie kuga thutha wa kũigua ndeto ĩno, ta ũyũ akoiga, "Why the blame game now when everyone knew the finance bill was wrong, including President William Ruto himself? Haji didn't write the bill which was passed by Ichung'wa, the majority leader in parliament. This is just another propaganda." Uyu nake arakarĩtio nĩ Rigathi wa Gachagua agakorwo akiuga atĩ "He is a national shame. Does he ever think before spitting anything from his mouth? I mean, he is the deputy president for crying out. He should be very careful with what he says." Uyu nake arĩkĩtie gũtigwo na thutha tondũ nĩ aroiga atĩ "As much as I don't want to judge, the current deputy president of the Republic of Kenya doesn't qualify to sit on that post. He is too tribal. He doesn't know he should represent Kenya and no specific region. He doesn't know what to speak on public and on boardroom. The worst thing, it is happening on first time. Very unfortunate." Uyu nake aihũrĩtwo nĩ kĩmako agakorwo akiuga atĩ
in Kenyan history, the first time president addressing the nation in Nairobi and the deputy president also addressing the nation in Mombasa with different opinions. Ogenake akaruta muha wake na akakorwa kiuga wega ta wega ati, let's not blame one another for now, since most Kenyans complained about the finance bill and hasn't been signed by the head of state as it wasn't good for the country. Let's give him time to sit with the committee, he told us, na tusameheane. Hopefully things will move on in the right direction. Oyonake akakorwa agitetera deputy president Rigathi wa Gachagua na akakorwa akiuga vile Mr. Truthful Man happened corruption, that's why he mikora yote wanamuinukia. Rigathi, we got your back. Kwani oyonake aihuretwo ni marakara akakorwa akiruta muhua wake na akoiga, this wasn't tribal. He said the truth, this nodding man really misbehaved after he got appointed again. How do you just drop all cases on prominent people at once like that? Akwende kabisa. Oyonake ategwitigira agakorwa kiuga ati, mropokaji in trouble, uropokaji yake unamtia kitanzi. In Kenya, things are warming up like hellfire and I agree with that. The only way we can get freedom is to occupy the government. Ogenake akakorwa akiruta muhua wake na akoiga, Gachagua is the principal assistant to the President Ruto and has also the responsibility of advising President, while Nurdin Haji is being used as a scapegoat. Oyonake akaruta muhua wake na datigito na thutha kuona ni aroiga, tunawaelewa vizuri sana. Ruto alitumia hibino, saa hii ni yeye huyu anatusubua. Sasa ujue hata utumie jia gani hakuna kura kwako. Oginake akoiga, Nurdin needs to tell Kenyans why he dropped all corruption cases for the politically correct politicians. Is he not a Ghana for hire? Oyonake thutha wa gukiona mbara iria igibangiirwo mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua, nake akaruta muhua wake na akoiga ati, we know who is behind anything from deputy president. This man is strong, hata mseme nini, he is a man of the people. Oyonake thutha wa kuona uria maundu magithiite na mbere gukorwo makihiuhira deputy president na kuona Gachagua tayari akihurwo ni andu aria makiendete Nurdin Haji, agakorwo akihinga ndeto ino yothe na agakorwo akiuga ati, sometimes Muslims you should be fair. How come when we condemn Inspector Kome no any Christian comes to defend him, but when it comes to Nurdin Haji all Muslim gather together to defend? Stop this kind of politics. Rigathi speaks what he knows about.